Mathaga ma rũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Aya, tunaona tu akinya. Kabisa. Haini. Right, amukira ngeithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaka TV na muno makiria mwendi wa tabarira ya mathaga ma rũrĩrĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mwanya rĩrĩa mũthũngũ wa diaspora ugaga due to public demand special edition kumana na clip karia twekire ka mũndũ gwĩtwo Jennifer akĩina rwĩmbo rwa Wanja Asali. Uguo nĩ kuga maũndũ manene magĩcoka kũrũmĩrĩra nake Wanja Asali agĩcoka gwetha mũndũ gwĩtwo Jennifer. Hau niho tũkwambĩrĩria ikereka rĩa ũmũthĩ, noguo nĩ kuga hatarĩ ũndũ ta nganja mũndũ gwĩtwo Wanja Asali ũrĩa ũĩkaine ta mtoto wa Kiambu no tũrehete ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mwanya. Ngĩkũririkania tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ tũkoragwo tũgĩtambũra ngũthi arĩa nĩo njamba na njorua cia rũrĩrĩ arĩa mekĩte maũndũ manene na magemu, tukamatambũra na tugakorwo tukimahumba ngoga ya gukorwo tukimatua mathaga ma rũrĩrĩ na kindu kigemu andu megũtũra metiagira. Eni ritwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri. Ĩndĩ thabarĩ ĩno yothe ona mbere ya twambĩrĩirie tumenye kana nĩ twakinya ngakũmenyithia atĩ ikinyanĩirio nĩ kambuni ngũthi ya wendi wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors arĩa makoretwo thũgũrĩ-inĩ wa wendi wa mĩgũnda kwa makĩria ma mĩaka 10 matirĩ maroro. Nĩ matigagĩrĩra atĩ nĩ mahingia kĩrĩko nĩ amu maugaga be the smart investor, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Aranĩria na AMG Realtors kũhetũkĩra namba 0796888555. Na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ta Ithaka TV no wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra namba 23912. Ndũmĩrĩri yaku nĩ gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra ona nenda-inĩ ciothe ciũkinyanĩria nĩ Ithaka TV. Ĩndĩ igũrũ wa mothe rĩ, thabarĩ ĩno yothe ona tũgĩkinyagĩrio nĩ AMG Realtors rĩ, mũndũ gwĩtwo Wanja Asali nĩwe watũkinyaniria gũkũ, nĩwe watũma tũmwethe. Na tondũ na ithuĩ nĩ tũhotete gũkinya gũkũ, rwĩmbo-inĩ oragia ĩ hihi nĩ ũkahota kana kwĩgũgũma. Ithuĩ tũtigũgũmĩte nĩ tũkinyĩte. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũkũmwetha na thimũ, ndiũĩ kwanyu kana mũmĩtaga mũngũrio kana nĩkĩ. Tũmwethe na thimũ tũmũhũrĩre, tũmwĩre harĩa tũrĩ nĩguo tuone maũndũ maya kana nĩ megũkinyĩra Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Hello. Uhoro waku? Gũtirĩ na ũru, ndĩraria na Wanja Asali. Ni Wanja Asali. Ũyũ nĩ Gaturu wa Njeri kuma kwa Ithaka TV. Tũkĩte gũkũhumba thũmbĩ ya Ithaka rĩa rũrĩrĩ. Rĩu rĩ, no ndĩrenda nyambe menye kana nĩ njũrĩte. Ndĩrona handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, PCA Joshua Kiongo Memorial Church. PCA Joshua Kiongo Memorial Church ukire muciĩ. Koguo ndĩ muciĩ? Muciĩ rĩu ndũkĩreke nyumĩre nguone. Koguo ndũgamĩyo haha nĩ ũkũngora. Rũgamo hau njoke hau. Kĩrĩ kabisa. Sawa. Haya. Okay. Aya. Yokinyire? Koguo tuge ona nduma kũraihu. Nduma kũraihu wĩ haha kanitha-inĩ ũyũ rĩ. Gũkũ ti kuongerereirwo. Nĩ ndetĩkia ndiũrĩte. Ndũkũrĩte? Ndiũrĩte. Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ, gũkũ tũrĩ namba ĩmwe nĩkũ? Gũkũ rĩ, gwĩtagwo Nderi. Nderi Kikuyu na Kiambu County. Nderi. He rĩtwa rĩngĩ thoko ĩno ndĩrona nĩ thoko nĩ handũ hena biacara. Okay, haha kawanja-inĩ gaka rĩ getagwo Jivanji. Tũkoyo gũkuma tene no ti Jivanji ya Nairobi. Nĩ ya Kiambu. Nĩ ya Kiambu, nĩ ya Kikuyu, Nderi Kiambu. Nĩ tũgwethete mũndũ gwĩtwo Wanja mũno due to public demand. Andũ a diaspora nĩ njũĩ nĩguo maugaga na ũndũ ũngĩ na gĩkũyũ gĩkinyanĩru nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo magĩtia namba ĩmwe rĩ, na nĩ ndĩrona wĩna ngũra no menya ndimenyete kuona wĩna maitho anyway nĩ tũgũka hau rĩu rĩ no ndĩmaruta. Koguo no ũmarute? No ndĩmarute. Aca ndũgakĩmarute ningĩ ũkoriwa nĩ rĩgũkũrĩkia. Rĩu namba ĩmwe rĩ, he clip twakorio tũgĩka. Ũhoro witũ ũmũthĩ nĩ mũnene na nĩ twakena gũkuona. Clip ka mũirĩtu wĩtagwo Jennifer na gakĩhiũhia ngwatĩro mũno, gakĩrorerwo gagĩthiĩ, njigua mũgĩkũyũ akiuga gakĩrĩa mũno, gakĩrĩa ainire rwĩmbo rwaku. Njĩtagwo Jane Wangari wa Kuria, ndĩ mũgĩkũyũ wa kuma Murang'a Gatanga. Murang'a Gatanga. Aya, tatuinĩre rwĩmbo ũrĩa ũinaga rwa uga nĩ mũgithi. Tatuinĩre hanini ũrorete harĩa.
Mwendwa nĩ wathire na nowe twaiguithanĩtie, ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma. Tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi, nĩ njũĩ no gũka no karemwo kũmereria, korwo nĩ nyuma mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone, atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe. Kũrayama nĩ kũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua, na gũtirĩ maitũ wĩra ũcio rũgake atĩa, nĩkĩo ndatũma rũhuwa mũrĩmo ũcio wa iria, umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Nĩ tũgũcoka tũnyitanĩre na Jennifer kana nĩ tũgũcoka tũmenye rũgano rũu ũrĩa rwathire. No rĩu mbere ndaya rĩ, ona tũgĩgwethagĩra hau rĩ, tũkwĩta Wanja Asali mtoto wa Kiambu. Ndika mau nĩmo marĩtwa maku marĩa me gĩbandĩ-inĩ na marĩa makinyanĩru. Gũkũ gwitũ manjũĩ Rachel Wanja, I mean rĩtwa rĩrĩa ndaciarirwo ngĩtwo gĩtagwo Rachel Wanja wa Ndung'u. Officially tuge aumĩte Ndĩri. Aumĩte Ndĩri Kikuyu. Handũ hetagwo Jivanji. Handũ hetagwo Jivanji, yes. Au nĩho wauga ona kanitha-inĩ wa PCA. Ũkinyĩte kanitha-inĩ wa PCA rĩ. Wĩ Kĩongo. Joshua Kĩongo Memorial Church. Wĩ hau wĩ mũciĩ. Ndĩ mũciĩ. Rĩu rĩ, Wanja twĩna nyota wa gũkũmenya makĩria mbere ya tũkũhumbĩte thũmbĩ ya ithaga rĩa rũrĩrĩ. Ũngĩona ũgũtheka ũguo na rũgano rũo. Tũrenda gũkũmenya kuma kĩambĩrĩria wĩ kana kani. Tumenye kana winyi wambĩrĩirie hau maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩcemania namo. Na rĩu rĩrĩa ndona ũkĩte ũũ rĩ, nĩ ndona ndũrĩ wika. Ndinamenya kana nĩ mũndũ ũngĩtũteithia gũtũhe karũgano gaku. Ndona mwambata na uma wika. Na my mom. Haiya. Ũcio nĩ my mom, yes. Koguo ũcio nĩ mama. Ĩni. Ona ũrĩa tũgwĩka wega rĩ, tondũ nĩ ndona Wanja to tũhĩngĩce, no twĩre warĩ mwega no kaĩ. Mami uge ndarĩ mũru. Mami akane ũhoro njũge warĩ mũru. Karũgano ka ũnyinyi waku ũnyinyi. Ngwĩciria tũgũthiĩ, mamu atũhutĩrie hani. Arabu tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndĩmũheranie nĩ. Ona nĩ ũgũkonu ba. Ndachome. Nĩ ũgũchoma? Adiũ. Tũthiĩ gũkũhĩa maigana. Tũtithiĩ ũguo tũmuone. Kwĩna heho tari. Kwĩna kaheho kega. Ũguo gwakĩrĩa. Ũrĩa ndĩrona tarĩ mũtitũ. Ũyũ nĩ mũtitũ wa Kefri. Kefri nĩ weno na hena ĩngĩ kũrĩa rĩu headquarter. Na rĩu nĩ wakĩona ũrĩa gĩcagi kĩnene gũkũ. Nĩ gĩcagi kĩnene. Rĩu rĩ tũkĩiguaga kaheho kau rĩ, reke rĩu tũkorwo tũkĩmenya rũgano. No tũroka ha rũgano ũkambia gũtheka. No rĩu gwĩciria no wĩte mama korwo agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde. Ukamamu umae ũrĩa marenda kũigua. Mamu ũkorwo tũkonfamire rũgano rũrũ. Ndĩkĩmwĩte mamu tondũ nĩ ũmwĩtire. Karibu sana. Ũmũthĩ mamu no arũgame haha. Already nĩ tũmũhumbĩte thũmbĩ ya gũkorwo ithaga rĩa rũrĩrĩ, no arũgame gatagatĩ witũ. Ũcio nĩ twamũhumba thũmbĩ automatically tondũ nĩ atũciarĩire ithaga. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ namba ĩmwe nĩguo ndũgakĩrigwo nĩkĩ gĩatũma tũgwĩte. Tũkĩte ta tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ, kĩndĩgete kairĩtu gaka tondũ harĩ we ti kairĩtu, nĩ kairĩtu. Nĩguo gatũmĩte tũke gũkũ nĩamu nĩ gakoretwo gagĩka maũndũ ma mwanya mũno makĩria thĩinĩ wa wĩini, nĩguo tũkorwo tũkĩmũhumba thũmbĩ ya ithaga rĩa rũrĩrĩ. Na kuga nĩ tũramũhumba thũmbĩ no mũhaka twambe tũmenye karũgano gake, no mbere ndaya automatically mũndũ ũgwĩtwo Wanja, mamu nĩ twamũhumba thũmbĩ nĩ tondũ nĩ atũhete ithaga rĩa rũrĩrĩ. Nĩguo rĩu mamu rĩ, na njĩra nguhĩ mũirĩtu ũyũ nĩ akoretwo wĩini-inĩ na akamenyeka na akahiũria ngwatĩro. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũnini-inĩ wake kana ũnyinyi-inĩ wake rĩ, arĩ mũndũ ũhana atĩa kuma gũciarwo gwake nginya gũkũ maica-inĩ make ma ũnyinyi-inĩ. Ndakĩmbe mũtwarire cukuru na ndamũtwara cukuru ndamũtwarire Nderi Primary nĩkuo athomagĩra na agĩthoma na agĩkũra arĩ o mwana mwathĩki tondũ nĩ ndarutaga wĩra wa biacara ũyũ mwakora ngĩruta. Nĩ ndamũneya nyanya agathiĩ akorũria na maratathi. Ndaiyaga akorũra agacoka yorũragia hĩndĩ ĩyo twendagia nyanya warĩ o gatene we twendagia nyanya ciringi 10. Rĩu nĩ athiaga na agatwara na agakĩndehera mbia. Gũtiagaga ũremi ciana-inĩ. Koguo hatirĩ hĩndĩ akaihũragia wakoraga ataihũrĩtie yarĩ hakũihũria. Brother iho yarĩ ngũrũ akamĩra atĩ njihũrĩria njoke njuge nĩ niĩ njihũririe. No ngũmenyaga hatirĩ handũ ĩkwaga wara nĩkĩo gũthekaga. Rĩu no twende kũmenya
ha wini ri ambiriirie ri na ingirire na njire hana ate ni inaga akigira tumai no na gakaraida ni ainaga tondu e cukuru Nderi primary no ainaga aria mathomaga nao ri yathi akamainira ni ainaga yathi akaina ambiriirie kuina e primary koguo ambiriirie kuina e primary ambiriirie primary he uria wini ucio wakorirwo ukiinterview na mathomo make na kwaga gutaha mai ukarehe koremi ndio e primary ndekiriire ni athakaga ekiriire a primary ndekiriire oguo ekiriire secondary ni ku ekiriire ni kaundu kariku ka mwanya wonire he wanja thengi wa gukorwo na wini unini-ini wake na hihi aroka akurite karia tungiuga atiriri niko kamutindikite kuma unini-ini wake nginya haha akinyite to ni agikinyukitie makinya hihi ni ari mwirutaniria na muno makiria ni subject iri kwaguga to ni tuwe ndagitu ndagithira subject ni subject iri ko hihi atatiragia muno ndigira atiriri ni ageragia tondu ndakinyitaga mai ni ageragia ndari anyita homa ni ageragia no ni iri kwekiriire muno ni ekiriire science haya ni ekiriire Githungu indo ta icio na Githweri wanja ni riko yako nituhagira muno na CRI ni ahitukaga wanja ni riko yako wagajite kanitha koguo CRI yari tiki mamu ni atuke karugano gake niki ni role riko woire he mamu wanyu niki kiu kia mwanya wakorirwo kiyukia kuma nyini-ini waku nginyagia umuthi mamu itu ni mundu wikio kuma tene tondu turerete na kio kingi muno tondu mwe ari biacara-ini nginya umuthi uyu oguo mwira atige wira ucio wake ni mukuhingicana ni mutumia wikio riu hau niho nani ngoragwo njikiriire hau niho ko ani ngiona wini wakwa umite kuri we umite kwi mai ma aya kuina atiri urageri gutwira mugambo yes kaire tu gweka atia tu confirm ma ndio kana ni mwainaga nake mamu ni kuhota kina ahuraga nguo akinaga nginya andu mamba kuruga mabara guthikiriria mugambo mamu no tuinire hanini tumenye kana ta tuinire karwimbo gake kamwe nduraga njiraga mwanake ati wi murwaru na nimenyete mwanake ati nduriaga ukariaguka ukanyua gikombe ukanyua kanuthu uriagwo niku unyuaga ngiri ukaria 50 ni urimu ndamenya murorete uguo murahana taririe murega andu murahana taririe murega ati nyuaga 50 nyuaga ngiri ngai ya 50 riu uhoro ucio ni to confirm tukwenda tumenye atiriri ma hindi akiina ri ni a tungiuga mari role model tha ici ni njui andu maugaga no nyende gutuika ta Wanja Asali hindi he andu ari ugaga ni no nyende gutuika ta mundu fulani aria mahiuhitie ngwatiro muno aria mahiuhitie ngwatiro ri metagwo ni a Samitu koguo kuma tene ari na mimi acambite kwari kuina cia kigoco we ambite kwaina nyimbo cia kigoco no ndi haria akinyire ngeigua ni agwa ngahithagwo ngoragwa mami ni ndiroka ngarigagwo ni guku thiroka kiroko kumbe athire kuina na guku cia mugithi ambirine cia kigoco ambire kirogoco na tondu ndarenda kunjira ri ndaika ya muico ri araraga na kuu aoka kiroko akanjira atiriri nganyuma ngakwang'ania kumbe athire kuina mugithi riu niguo arogire kigoco agithie mugithi na riu ri ngwiciria hau niho macemanirie na mwanake uyu uranyua 50 uranyua ngiria karia 50 yo macemanirie thengia wa gukorwo ni acemani na mwanake uranyua ngiria karia 50 ri thengia wa haha kinyite ri wiguaga atia gukorwo ni mwana ni muonete kume munini-ini na makinya maria kinyukitie nginyagia ati tugoka gutua ni turamuhumba thuthi ithaga ria ruriri uraigua atia ni njigua ngenete na ngagicokia ngatho tondu ni agicokire Ngai nake akimwambararia ona ina cia ndaciri Ngai no acokire akimwambararia na ihinda riri ni akiambararitio ni Ngai Wanja ni atwira atwira atiri wi mundu wikio na ndungienda ona ndagika imwe yaku ukore kiurira
Tondũ mamu nĩ atũhe karũgano kau rĩ, gwĩciria nĩ tũgũkũhe kanya ũthiĩ na mbere na tũmĩhang'o twaku thũnyũ na ithuĩ tũkorwo tũgĩteretanga na mũirĩtu ona nĩ twacokia ngatho mũno. Nĩ ndakena na Ngai amũrathime. Ameni. Mwamũkĩre kĩrathimo kĩu. Nĩ twakĩamũkĩra na nĩ twakena mũno. Thũmbĩ wathiĩ wĩ nayo nĩ gũtũciarĩra ithaga. Nĩguo. Thengio. Aya. Sawa. Kĩũndũ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanja-rĩ, tũthiĩ harĩa tondũ ndahota kuoya gũkorwo kĩinaina. Nao haha no cinorigĩrĩrio harĩa nyingĩ ũrĩrĩ ona gũkũuma. Heho ndũkĩũĩ nĩ njega, heho nĩ njũru gũkĩra riũa, kaba rĩu ũrĩte nĩ. Kaba kũhĩa nĩ riũa ũcinĩo ngothi. Ndona ũkĩnjĩra atĩ nginya kanitha ũyũ kwĩna nginya gwa cukuru. Haha kĩrĩ hega. Ngwĩciria no ũrũgamĩre hau twarĩrie hau. Nĩ tuĩrwo kuma primary nĩho wĩini waku wambĩrĩirie. Ta twĩre na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, primary-inĩ ĩyo wĩini waku wambĩrĩirie atĩa? Nĩ music festival kana nĩkĩ? Ũguo ndũhotaga kuma kũinĩra andũ tondũ ndarĩ thoni. No nĩ na thauti no ndĩraina, no ndakinya gũkũ nyũmba nĩ ndĩraina. No ndakinya kũrĩa-rĩ ndiraina. Rĩu hĩndĩ ndendaga kũ join singing game ngĩeherio mũno nĩ ciana iria ingĩ makĩnja huyu hawezi imba gĩkĩ na gĩtuĩka ndingĩna na ndaiguire kũrĩra. No ndarĩ mũkiri mũno ndĩ primary. Ndaumire gũkũ ngĩtwarwo nĩ mami na ikuru. Ngĩthiĩ ũguo kuma form 1 ngĩinaga, form 2 ũguo, form 3 ngĩanjagia gũtunga nyĩmbo ciakwa kahora kahora. Although rĩu nĩ hakinyĩte rĩu nginya kũina mũno gũka affect mathomo makwa rĩu ndiathomaga. Koguo harĩa tũkĩũria mamu ndikũhĩtĩtie. Nĩ yokire rĩu hakĩ affect mathomo makwa. Mami witũ nĩ anoka nginya visiting days. Oka visiting days akanjetha akanjaga ageciria nĩ njũrire cukuru. Mami witũ okire anjetha athiĩ kĩrathi erwo aiga ndaranyona, ciana iria ingĩ ikanjetha itiranyona. Nĩ acio nao mahang'ĩte menja mũndũ akĩrora mamu wao kana nĩ aroka kana kĩ. Rĩu niĩ ndĩ handũ thikĩrĩirie nyĩmbo. Ndĩ handũ rĩu horo twakĩheagwo horo kũrĩa mũgũthi mũndũ ũtagũ visit agĩtinde kũ. Atinde kũ. Kaĩ ndakĩrĩ kũu mami akĩnjetha ndatũnganire nake mũrango-inĩ ũyũ anjethete akanoga. Rĩu makururanĩtie na student iria ingĩ. Niwe mareba. Manjethete ngaga nginya mami kũndũ anjamire mũno gĩakiuga rĩrĩa rĩngĩ ngoka gũkũ ngacoka na indo ciakwa. Ndigatindanĩra nawe. Ndigatindanĩra nawe rĩngĩ. Icio ndanaririkana no angĩagĩciheana. Ngwĩciria nĩ angĩaheana. Icio ndanaciririkana. Na rĩu Wanja-rĩ, maica-inĩ maya ma high school ũkĩinaga-rĩ, hau nĩho nĩ ũraigua no tuge thabarĩ yaku rĩu ya wĩini yambĩrĩria hau. Yambĩrĩria. Heikĩreka. Wĩini ũcio wa high school wagũtwarire. Yes, ingiuga yambĩrĩirie hau tondũ cukuru ĩyo twathomaga-rĩ yarĩ high school na yarĩ academy. Yarĩ academy na academy ĩyo nĩ yasponsagwo nĩ athũngũ kuma Mũrĩmo. So athũngũ acio kuma Mũrĩmo-rĩ nĩ mokaga gũkũ magoka makuĩte iheo makaform talent search Saturdays magaform to talent search magetha mũndũ ũrĩa ũngĩina mũno. Twathiaga ga present rwĩmbo ngĩheo Bible ngĩheo tondũ rĩu cukuru nĩ ya Christianity school. Rĩu ngĩheo Bible ngĩheo t-shirts ngĩheo ndũ ũguo ndaheo ngĩtwo iheo ngĩona wĩini wakwa no hau niho urokira. Nĩ urokira hau. He harĩa wathire rĩngĩ ũgĩ contest kana ũgĩcindana ũkĩigua hena handũ itarĩ ndakinya nĩ ndakinya haha na rĩngĩ hakiumĩra mũndũ wona ũndũ ũcio rĩu twagũkorwo ũgĩ perform. Na nĩ turauga guoya nĩ ũthirire rĩu he harĩa wainire ũgĩũka rĩngĩ namba 1 namba 2 namba 3 na rĩu hakĩoneka mũndũ nĩgetha hoke hau rĩ ndarĩkia form 4 ndaikarire kĩndũ ta koguo high school ni high school hokera hau ndaheo Bible t-shirts do hau ona na ngĩheo certificate ya certificate waheo haya ndaheo ya wĩini ndĩ high school. Ndauma hau rĩ after rĩu ndakiuma high school rĩ nĩ gwacukire gũgĩũka talent search. Talent search ciekagwo nĩ radio station fulani. My mom nĩ ani supportire mũno. Anjũragia atĩ marathiĩ kũ akahe fare na akahe nginya mbia cia gũthiĩ in case kũngĩtuka njethe gwa gũkoma. Ngaheo fare na ngaheo mbia cia kũrĩa ngũthiĩ gũkoma. Aya rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkire twathiĩ na wetagwo nĩ Nanyuki. Mũkawa ũyũ wetagwo Isaac Walton. Ndiarikana wĩ Embu, I think Embu. Isaac Walton tũgĩthiĩ kũu. Twathiĩ kũu twarĩ andũ aingĩ mũno andũ ta 3,000 but harĩ andũ aya 3,000 mendaga andũ 20. Kuma harĩ andũ 3,000 na harĩ andũ aya 20 rĩu matwarwo radio-inĩ mũharutwo andũ ana. Anyita rĩu harĩ ya 20 nyingĩ mũgũcoka mũthiĩ
Ningĩ mũchunjwo mũtigariana. Ndarĩ among the 20. Aya, Harĩ andũ 3,000. Hey. Harĩ andũ 3,000 rĩu ndiahotire gũkinya harĩa Ciana. The same case happened on Naikuru o ũguo twarĩ o aingĩ bado ngĩũka top 20s ndiakinyire harĩa Ciana. Rĩu hau rĩ ndiacokire kwamba gũthi kũndũ kũngĩ. Ndagũthi kũndũ kũngĩ rĩ gũkũ gwitũ Nderi kanitha-inĩ ũkuona witũ wa JKMC rĩ nĩ kwagĩire na talent search na yaholdirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mr. Karanja. Mr. Karanja nĩ mũndũ ũĩkaine gũkũ mũno Nderi tondũ nĩwe ũthondekaga thenema cia gũkũ nyingĩ tũmũĩ Kisu. Mr. Karanja agĩform talent search na formire talent search ĩyo nĩ ũndũ wakwa nĩ njugaga ũguo na tondũ na hĩndĩ ĩyo nĩ manyitanagĩra na mũndũ gwĩtwo Manyari. Rĩu hĩndĩ ĩyo moka rĩ yaholdirwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ yaholdirwo gũkũ rĩ I was number 1 ndahotanire free recording deal and video shoots. Yes Bas hau ngwĩciria nĩho thabarĩ ya Wini ya mbere mbere ya tũthiĩte studio tuone rĩu thabarĩ harĩa kũnyitĩra thing'arĩ hena rwĩmbo rwĩtagwo kuchu kuchu nĩ tũigua na njĩra nguhĩ nĩ tũigua he rwĩmbo rwĩtagwo kuchu kuchu no wambĩte kũgoca Ngai hathire atĩ ũkĩambĩrĩria na kĩgoco na gũgũka atĩ ũcoke wone rĩu ti kĩgoco ũke ũcemanie na mwanake ũyũ wa kũnyua ngiria karĩa 50. In my mind ona ndiekĩrĩte handũ atĩ no njoke nyine ndaci tondũ okay nyĩmbo iria ndandĩkĩte nyĩmbo cia gospel ona gũkũ cukuru ndainaga ciu ndiekĩte mathabu ma kũndũ ingĩoka nyine ndaci no nĩ ndakĩoĩ nyĩmbo cia ndaci imwe ndambire kũina nyĩmbo ciho ndatungĩte ndĩrĩ o cukuru nĩcio ndathire ndaheo deal ĩyo tondũ na rwĩmbo rũrĩa ndapresentire rwarĩ rwakwa nderirwo ndoke studio kũrũina mũthenya ũyũ ũngĩ kuchu kuchu rwarĩ rũmwe rwa mbere rwarĩ nyĩmbo-inĩ icio 4 rĩu rĩ gũkorwo no uma kuchu kuchu na no ingĩra mwena ũyũ ũngĩ wa mũgithi andũ megũkũiyũkia atĩa na njĩra nguhĩ rĩ megũkũiyũkia atĩa na nĩ rwĩmbo rũrĩkũ he gatagatĩ icinya cia kwambĩrĩria rĩ rũrĩa tũngiuga na gĩthũngũ deal breaker rwakinyĩirie atĩ na ũkĩigua rĩu nĩ ndambĩrĩria megũkũiyũkia atĩa kuma kwĩ kuchu kuchu kũgoca Ngai kũingĩra ndaci-inĩ na nĩ rũrĩkũ rĩu rwendirie biũ no rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ kuchu kuchu rũtiamenyekete mũno rwamenyekete gwitũ rwamenyekete gwitũ gĩcagi tondũ rũtiathiĩte mũno na korwo nĩ rwahũrĩtwo radio-inĩ no rwahũrĩtwo maita merĩ tu so rũtiathiĩte mũno na rĩngĩ andũ arĩa ndanagĩthiĩ kanitha kũina nĩo makinyĩirwo nĩ rwĩmbo rũu ũguo rũtiahitĩte tondũ ingiuga nyĩmbo ti cia ndaci ciahitire tondũ ndageretie gũcitwara bara ikerwo citirĩ na quality njega ya audio maranga citirĩ na kĩ ivo nĩ rwagĩire tu challenges ũguo rĩu ngĩamba ngĩhorera ndaikara mĩaka mĩingĩ mũno ta mĩaka hakuhĩ 7 itarĩ ndarekondi rwĩmbo no no ti itarekondete o ngĩinaga gospel no ndiacutĩte video thaa ici ngĩruta nyĩmbo ciakwa cia gospel ndĩ na album ta 3 na ciothe ciarĩ na nyĩmbo kenda ciarĩ na nyĩmbo kenda na nĩ nyĩmbo cia gĩthũngũ gĩthweri ndĩ nyĩmbo nyingĩ mũno iria ndĩ nacio nginya ũmũthĩ ũyũ no rĩu nĩ gwagĩthire ũguo ngĩamba ngĩcoka ngĩ-relax rĩu ta mĩaka 6 mathi kũina ngathiĩ nĩkĩo kũigua nginya mama akiuga nĩ ndoraga ngathiĩ no mami ndoĩ kũrĩa ndathiaga papa to magĩa ndaci wĩkũ kuchu kuchu papa to manjũĩ kuchu kuchu nginya wĩkũ kuchu ndĩ mũciĩ tũthiĩ ndaci anga kũna Jose akanjĩra tũthiĩ ũkandĩhĩrie ndaci mwena ũrĩkũ ũguo tondũ nao ndamerĩte niĩ ndingĩina ndaci rĩu nĩguo manĩrwo agĩacokire kũnjĩra atĩrĩrĩ wĩtu andũ ũngĩina ndaci no tũraga kĩrabu egũkũria atĩ wĩtu andũ ũngĩina ndaci no tũraga kĩrabu mbere ya tũthiĩte studio rĩ nĩ rũrĩkũ rĩu rũgũkũruta mboco-inĩ reke njuge mboco gũkorwo rũgĩkumĩra nĩ rwĩmbo rũho twainire na Mũngwethe rwa kũnyua ngirio karĩa 50 rwĩmbo rũu nĩ rwathire mũno na nĩ njugaga rwĩmbo rũu rũtiarĩ rwakwa rwarĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Mũngwethe okĩte studio ndĩmwĩkĩrĩre backup acoka akĩnjĩra rwĩmbo rũrũ rwagĩrĩirwo kũinwo nĩ mũhiki ndakũhe orũ-inĩ rũu nĩruo rwandutire mboco-inĩ rũrĩa rwakũrutire mboco-inĩ nĩ rwa Mũngwethe ũnyuaga ngirio karĩa 50 ũnyuaga ngirio karĩa 50 yes tondũ ndĩrenda tũthiĩ studio rĩ na no tũgũcemania na Jennifer ũrĩa ũteithĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa TikTok ka rwĩmbo rwaku tũgĩtũkũithĩria atĩ ũrĩaga ngiri ũkanyua 50 nduraga njuaga mwanake atĩ mũrwaru no tinie no nĩ menyete mwanake atĩ ndũrĩaga atĩ ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 na nĩ ũhana ũhana kũrinyũ
No utonya ati unyuaga ngiri. Ukaria 50 we. Onyuaga ngiri, ukaria 50, onyuaga